na 27. Oho Badi ari giikaro-ini kia mbunge no atanyitwo gutariria mitaratara ya ukombi na ungania wa magoti niguo kurugamirira bajeti ino ya mwaka ucio turaingira iria niyo nene makiria iria muigana wa ciringi trilioni 4 na bilioni 800. Na mwandiki witũ Sam Njuguna ni aratuthagathagira riboti ino ya meharĩrĩria ma Minister Badi gutamania riboti ino na nitukumiamukira ica ikuhi. Na kuo kuria giikaro-ini kia mbunge kuria Minister Badi egukorwo agitamania bajeti mihango ihana ya gaturu hindi ya mahanda ugitiri ugacirithitio ja na thiini wa mbunge na makiria barabara-ini ya kwerekera giikaro-ini kiu. Abunge matanyitwo kwambiriria kuingira mathaa-ini ma thaa 8 mbere ya Minister Badi atamanitie bajeti mathaa-ini ma thaa 9. Reke tuthie kuona njira ĩmwe kwa ĩmwe tunyitanire na mwandiki witũ Jathani Kamau na nigetha atumenyithie haria maundu makinyete mathaa-ini maya. Jathani. Ngatho Fidelis tũgwetariria ũrakinyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma cikaro cia mbunge gũkũ Nairobi kuria turagitanya Minister wa Kĩgĩna niwe John Badi mĩaraho ya mũthenya ũmũthĩ akorwo agĩgĩthoma bajeti kana mahũthĩro ma bajeti ya mwaka wa 2023-2027 na kwa ihinda rĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa mbunge na cikaro cia nja wa mbunge nĩ kũgacithĩtio ũgitĩri na njĩra ĩmwe mũno kũrĩa maabitha megĩtagwo ma GSU magĩikarĩte mathiũrũkĩirie mbunge ĩno na ningĩ harĩa hakuhĩ na barabara ĩtagwo ya Parliament Road nĩ ngorirwo kana harũgamĩtio rori hakuhĩ ta ithatũ hamwe na ngari ingĩ nini cia maabitha borithi gũgĩtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ ũkĩgacĩrithĩtio ja na thĩinĩ wa cikaro cia mbunge. Na abunge kwa ihinda rĩrĩ abunge aingĩ matirĩ magĩkinya kũndũ gũkũ kũrĩa magĩthiĩ na mbere kũigira gũkũ no anini no tũrakĩhoka gũgĩkinya mathaa ma thaa 8 megũkorwo magĩkĩingira kũrĩa tũrakĩhoka abunge o hamwe na maseneta na ningĩ ona maminista magĩtiganĩte na hamwe na mabarothi amabũrũri matiganĩte nĩ megũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa cikaro ici nĩgetha makorwo magĩthikĩrĩria bajeti ĩno ĩrĩa nĩ ya ciringi trilioni 4.8. Na mbunge tũrĩkĩtie kwaria na wa mũng'ethanĩro aingĩ nĩ marĩkĩtie gũteanĩria mbunge nĩ makiuga atĩ nĩ ya gũkĩrehera a Kenya mũrigo makĩria wa kũrĩha mathirĩ na kũrĩa makiuga atĩ ĩgũkorwo ĩkomba magĩkĩrĩra ũhotekanu wa bajeti ĩno gũkorwo ĩkinyanĩrio kũhĩtũkĩra mbeca iria cigĩbangĩtwo. Koguo nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmanĩrĩra naguo na tũthiĩ na mbere gũkĩmenyithia mũthikĩria witũ. Ngĩcokia mwaro kũrĩ mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Asanti nĩ ngatho mũno Jathani Kamau ũgĩthio na mbere na kũrũmanĩrĩra na maũndũ ũrĩa megũikara kuma kũu gĩikaro-inĩ kĩa mbunge. Rĩu tũnyitanĩre na Sam Njuguna agĩtũmenyithia nake Minister Badi atinda akĩharĩria atĩa kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ nginyagia rĩu na ũrĩa agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge gũtemania mahũthĩro ma mbeca cia thirikari mwaka-inĩ mwerũ wa Kĩgĩna. Minister wa Kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ John Badi nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩthoma mahũthĩro ma thirikari arĩa nĩ ma mwaka wa Kĩgĩna wa 2026-2027, aingĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene kuona matacũkia marĩa thirikari ĩgũkinyanĩria harĩ kũgacĩrithia thogora wa ũtũũro gũkũ bũrũri-inĩ. It's not really a surprise to Kenyans because again the constitution today has spelled out the procedure and processes on how to come up with the budget, and 2 months before the end of financial year, that is 30th of April, all these documentations were submitted to Parliament. There have been a few adjustments here and there, but not so significant. Minister ũyũ atarĩirie mwaka wa Kĩgĩna ũrambĩrĩria kũrĩ na ihoro rĩa ciringi trilioni 1.1 thĩinĩ wa bajeti ĩno, ũndũ ũrĩa wonanĩtie ihoro inene harĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari yũnganagia gũkĩringithanio na mahũthĩro ma thirikari. Coming to domestic also has its challenges. One, you are crowding out the private sector. Two, the interest rates will start rising. So we are balancing these two. For external borrowing, we have only projected about 116 billion, and the rest is from domestic borrowing. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo Minister ũyũ nĩ erĩire bũrũri gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, bajeti ya mwaka ũyũ ĩraharĩrĩirio na ũbacĩrĩri mũnene thutha wa kunanĩra njũng'wa na anyiti itemi matiganĩte, honge cia andũ kĩũmbe gatagatĩ-inĩ kaingĩ itanya rĩ gũtigĩrĩra mawoni mothe ma a Kenya nĩ makuruhanio. TSC nĩ ongereirwo igai kuma ciringi bilioni 290 nginyagia ciringi bilioni
mirioni 421 kumana na kuongerereka kwa namba ya arutani bururi-ini hamwe na guthingicirwo kwa mishara yao. TSC we used to fund at 290 in 2022 when this administration came into office. Today is 421 because we have employed over 100,000 teachers and there have been salary adjustments here and there. In terms of even capitation, look at the numbers and a narrative which is completely misplaced, and it's propaganda that we are defunding education. We are funding education more. Minister uyu ni atanyitwo gukorwo akiariria andiki a mohoro mbere ya erekeire giikaro-ini kia bunge kuria egukorwo agitemania mahuthiro macio ma thirikari kwambiriria thaa 9 miaraho. Handu-ini ha Inooro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Ni ngatho Sam. Nao a Kenya no mathiete na mbere na gutariria matanya mao riri Minister John Mbadi atanyitwo gutemania mahuthiro ma kigina gia ciringi trilioni 4.8 kia bajeti miaraho ya umuthi. Na mwena wa Molo muingi na onjoria marakaya ni murigo munene wa magoti uria utitikithitio muingi. Joel Kimani wa Njuguna no kwaranirie nao. Nie njitagwo James Mungai Kamau kana Mungai Fashions kuma Moro Kipleft. Matanya ma budget ino tureigwa irathomo muthira niyo twaigwa budget iria nene muno Kenya. Riu twita andu a biashara turahoya budget iyo itige gukorwo inene uguo tuhuthahuthirio muturia to thaa ici turakiriha mataxi maingi na kuga budget ni aneneha ni kuga magoti twahota kuongererwo. No undu ucio wahota gutuhinyiriria ithuĩ twi andu a biashara ni undu wa magoti mangiongererwo kuringana na uria turihaga magoti. Hihi ihinda-ini riri riera ria biashara ritari atia? Thaa ici riera ria biashara ti riega tondu nginya magoti ni meiguru muno. Okorwo ni maundu ma maguta ni mahaicite, andu aria moka gutugurira matiroka ni undu wa transport kiki magoti mau no ithuĩ turaruta tugethi kugorwo ko ni betoro icio maguta mau riu kona turahinyiririo. Ni ngatho reke nyitanire no ngehiwe matanya maku ni mariku budget ya githomo umuthi. Njitagwo Muigai wa Mburu, muikari wa Moro na kaunti ya Naikuru. Niĩ wa mbere no njuge budget ino ya 4.8 trillion niyo nene kuma riria Kenya yaheirwo yathi, na budget ino egubandwo ni wa Kenya. Matigeciria ati hena mundu ungi uroka kumateithia kubandi budget ino nene uguo. Riu niĩ no hoe thirikari irore muno tondu Akenya aria methi ni ahinyiririku muno mena mathina marakana mwaki. Riu no hoe muno magerie kurora muno kwanza ta andu a biashara na arimi marorwo muno tondu riu ta guku Moro ungiaga kurora mundu wa biashara urege kurora murimi ri wa mahinyiriria ni mathira. Riu no hoe thirikari ino ya William Ruto ni hinyiriria andu makanoga riu itige kumahinyiriria makiria. Ni kuri na honge turona ciguthukirwo kigina makiria kuri honge ingi cia bata. Hihi ni murona thirikari te igananitie ugai wa budget ino? Riu niĩ no njuge ta riu ukoraga kundu ta State House kuraheo mbeca nyingi itari na wira, ugakora thibitari na kundu kuria kungi kwina bata gutiraheo mbia. Riu no njuge budget ino igananie na egerie kurora priority. Ta riu health ina bata muno afya ya mundu gukira mbeca iria iraheanwo State House cia kuria mandathi. Riu thirikari egerie ku balance maundu mau. Tukiambari gutigana na cia budget tuthi kaunti-ini ya Kirinyaga na family itenyihire 18 itura-ini ria Kaitheri ward-ini ya Kirogoya Kirinyaga ya gatagati iraire heho-ini thutha wa nyumba ciao kuhofanirio ni mwaki. Mwaki urambiriirie mathaa-ini ma hwaini, aikari makiuga urambiriirie nyumba-ini imwe na gucoka gutamba kuri icio ingi. Aikari marutete mahitia thirikari ya kaunti makiuga korwo ni kurari na thima mwaki ucio ndungira tambire na gikiro kinene. Johnson Muriithi ni aratariria. Ni thiini wa itura ria Kaitheri thiini wa ward ino ya Kirogoya gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati na kuria kurakorwo gwitumuka mwaki munene bwa mathaa-ini ma thinacara na gucungirira makiria family 18 gukorwo igitigo itari na guikaro. Kema nene macio mekika gutika ngari ya mwaki ni kwagirwo ni gukinya na ihinda riria rikite atia. Mwingi wa itura ria Kaitheri ni urakorwo giukirira thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na njira nene kuona ngari ya guthima mwaki iri kilomita 1 na korwo igikinyia guku ukirikana ngari ino ikoretwo iri thuku. Kinye kwi governor ati ni twagirirwo ni gukorwo na ngari njega ya mwaki ya kuhoria hindi kwa getha ki kuri gutire mundu arakororwo akigurara ni tondu gutire moyo no moeka atia wora twacokia ngatho ni undu wa Ngai na kuoneka utugi wa Ngai. Kuri ugu mutithiriro mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari niwe Dr. Robert Njege ni arakororwo agitumwo na mikondoro 20 mirengeti 20 o bamwe na mbiro cia mutu. On behalf of that we to apologize nugo gwagikika muciwa atumana twira tuke na mattress na twina mattress ni wa gikaro giki
muthenya wa umuthi indo icio nicio twatũmwo nacio no nĩtũgũkinyia riboti ũrĩa twakora na ũrĩa kũhana na tũmwĩrĩre mheshimiwa wanyu na gũthiĩ mbere na kũnyitana mũndũ na mũtwabũrĩra marega gwĩka atĩa kuoya ndera nginya andũ mangĩmera nĩ maramenya ndũgecirie matiramenya ono nĩ neighbor maitũ riboti-inĩ rwa FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kaithari gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Tuthie kaunti-inĩ ya Nyeri na borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe wonekanire itũra-inĩ rĩa Ngangarithi hakuhĩ na kanitha wa Pefa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ uma mũthũkangie ũru nĩ amunduma na moko magũrũ o hamwe na mũtwe. Na kũringana na arĩa makorokete arĩa mwĩrĩ wonekeire maugĩte nĩ kũrehwo rehirwo handũ hau humbĩrĩtwo na ikonia. Ithuĩ ta aikari a Ngangarithi tũrĩ amaku mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ tuona maũndũ tũtarĩ tuona itũra rĩrĩ. Ta rĩrĩa tũkĩrire andũ na mambie mĩhang'o yao haha njĩra nene ya gũthiĩ mwena wa cukuru mũnene wa technical he mwanake aya morũraga makĩrogota makĩrebo ma plastic ũguo rĩrĩa ona ikonia rĩ no mbua thanda na ithuĩ tondũ tũtikoragwo haraihu na wĩra twakiumĩra kũmenya nĩkĩ gĩatũma auge mbu ona nĩ mwĩrĩ ũtũrĩte ũigĩtwo ta burinji-inĩ koguo hana gũkorwo kire ũrateo so ithuĩ no tũhoe tũrĩ ta aikari a Ngangarithi ona makĩria ndĩ ta mũndũrũme andũ nĩ magĩe na ũhoro wa kũgĩa na ũmũndũ na rĩrĩa ona angĩkorwo nĩ ndũgũ cia kĩwendo ciarema rĩ gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo na ũrĩa ũngĩ mũno oe indo ciake nethiĩre gũkĩra gũkorwo atĩ andũ nĩ makũragana na kũrutana muoyo. Kũngĩ nakuo mũndũrũme ũmwe egũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 10 rũmande mbere ya igoti rĩkinyanĩirie itua rĩgiĩ thitango imũng'etheire. Mũndũrũme ũcio acukĩirwo mahĩtia ma kũiya ngũnia cia waru kuma thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ Nairobi kũrĩa etĩkĩrĩte thitango ĩyo augĩte aciendirie na nĩguo arĩhĩre maitũ wao ngarama ya thibitarĩ. Mũcirithania wa igoti rĩu Paul K. Mutai rĩu athanĩte akorwo akĩhingĩrwo nginyagia tarĩki 18 mweri ũyũ rĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera wa cira ũcio. Ilikuwa ni my mom. Kama ingekuwa kitu kama kilo yangu ama angekuwa mgonjwa isipokuwa ilikuwa ni kansa, ingekuwa ni rahisi kutoa sababu na kumpatia but sasa ilikuwa ni ngumu kupata ili niweze kuya mahitaji yake. Tũrĩkĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa aikari itũra rĩa Empuyangat gũkũ nĩ Kajiado ya irathĩro maraikara na wagagu kumana na ndogo nyingĩ ĩrĩa ĩrauma kĩganda-inĩ kĩmwe mwena ũcio. Rĩu marathingata rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra marĩa marigicĩirie NEMA gũtacũkia makinya ma naihenya nĩamu marauga kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcina indo na kũmahuhĩrĩria ndogo ĩyo ndũrũ. Wacuka wa Kĩarie nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Mũingĩ wa mwena wa Empuyangat Kajiado ya irathĩro nĩ ũgagaĩtio nĩ kĩganda kĩmwe na kĩrĩa kĩracina indo maugĩte nĩ ũgwati gũkorwo gĩkĩrekereria ndogo ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mĩtũrĩre-inĩ yao, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũkĩhanĩka kwa ihinda iraya na gũtirĩ makinya makoretwo magĩtacũkio. For the last 4 days hii moshi imetukataza tulale, imesumbua watu, imesumbua watoto, sana sana watoto wadogo, kila mtu anakohoa, na pia tumeshangaa kwamba hii kampani inafanya kazi illegally kwa sababu hawana any document from the county government of Kajiado, hawana public participation from the residents of Empuyangat, and we request NEMA also to cancel their license and the company to be shut down. Maugĩte ũgima wao wa mwĩrĩ ũrĩ ũgwati-inĩ na mũno kũrĩ ciana amu mwaki wa gũcina indo ici ũkoretwo ũgĩakio mahinda kwa mahinda. Hii kitu imekuwa kitu affect, tumekuwa tuking'ang'ana kujaribu kupata watoto lakini watoto hatupati kwa sababu tunapata miskari kwa wanawake wetu na wasichana wetu. Sasa sisi kama vijana tunaumia sana na tunaomba viongozi wetu wa Kajiado County. Hii leo tu ndio hii moshi imekuwa ikitokea. Hii moshi imekuwa tu ikitokea hapa hawali. Mũmbunge wa Kajiado ya irathĩro Kakuta Maimai agĩtabania icera rĩake rĩa hinahi mwena ũyũ na kũrĩa augĩte kĩganda gĩkĩ gĩtibatiĩ gũkorwo gĩgĩakwo hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ, akĩenda rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA gũtacũkĩria kĩganda gĩkĩ makinya ma kĩwatho na gũkorwo gĩkĩhingwo. Surprisingly, this is not an industrial area. This is actually a residential area. And I don't know how they got zoning so that it's the only company that where this company is based is the only industrial area in this entire landscape here. So the way forward, I'm requesting NEMA to withdraw license for this company until this company convinced kwamba iko na capacity ya kuhold this wasted here
and then until it provides a document to show that they are in an industrial area. Ona gukiri oro uguo urugamiriri wa kiganda giki maugite ni mararumirira mawatho maria mothe mabatie na miaki iria ikoretwo igitumuka guku ikoretwo igitumuka kimahitia. Ngiribotera Inooro FM kuma Embu ya Ng'at Kajiado ya irathiro Getwo Wacuka wa Kiaria. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Nitharia kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe. Dola nini aha Gashai kagirite gimari ni thaka jerunywa tucabaci natuo tuororo na tukoragwo na page thĩinĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola neo vibe indo njega kuma Dola Group. Atumia eni muramenya muri aroboye guku kwa Equity Bank. Eni muri aroboye na Fanikisha kuma kure kwa Equity Bank. Kumenya cia Fanikisha nyitandana na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-ini wa kimuri kia Inooro ona ithu tugutura tutongoretio ni Mwathani ona toguo ningi turirikanitwo tuonekanirwo na turumbuitio ona ningi tukarathimwo kubarikiwa nayo. Mundu muradhime nagirumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 11 cia rucini nginya thaa 4 cia rucini kanitha-ini gia Thires, Muhothires, Gicunjires, Mehiares na Irathimofu wa kimuri kia Inooro. Na nie bwana wa Inooro ndungata ya Ngai muturi wa muiru na gutangiri uguo ingire gukwira ni tugomane hatari gucererwo. Mapema ndio best. Inooro ikurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. we wira-ini, we wabici-ini, we mugunda, we biacara-ini, we ngari-ini, we nduthi-ini, we petrol station-ini, we thibitari-ini, guku bururi-ini na nja ya bururi, no kanitha wa kurikiria. Ni nagutangire uguo ingire gukwira karibu sana kunyitio geni amukira ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani agocwo. Kwerwo atia uikaire atia maundu marathi atia. Ayaya Ngai ni mwega na ni mwihokeku ni atuhe muthenya ungi na kanya kangi ga kumumenya guikarania nake kwera mehia maitu na kumwirekereria na kugomana na hinya wa Ngai uria mundu acamania naguo no muhaka agaruke. Na ndirakuona kwa SMS ya 22989 kuria kwa X ati Inoroke kana muturu wa mwiro na kuria kwa Facebook page Inooro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored on aria me kwa YouTube na silent listeners. Karibuni sana kina Martin Muriuki, akina Beatrice kia iwe mweki, akina Esther Mugai, akina James Bogu, akina mwari wa Gicuke nyuothe ni ndiramuona haria hothe muri. Ngai aro murathima na aro mwika maundu mega na motugi ona ningi mamagegania na muturirie kirigiriro. Muthenya wa muthi ni munene muno hari muturire wakwa na muturire wa family yakwa ni tondu wa first born daughter muiretu wituria mukuru etagwo Tania Waithira. Kuri muthenya ta wa muthi niguo aciarirwo. Riu ngikioe kanya gaka handu-ini hakwa na handu-ini ha
mamu wao Betha Jerry handu-ini ha brother shishi yake Timothy Muiro na Theo Njoroge ona family itu yothe handu ya Roma kwendithiria my daughter ugwetwo Tania Waithera Muturi wa Muiro. Happy birthday akore arathimo aheo uge uige wa matuko gima mwega wa mwiri uhotani utonga ugasheru na uige wa matuko na atorio ne mwathani na orege. Happy blessed and favored birthday Tania Waithera Muturi. Na ni ati ona ragi marakugwira the birthday marathimo muno makeria ona ndona Steve Touch kuma Githumu Kandara kejera nginyerie Tania ndomereri cia birthday njega da gikinya mucie thegio ni ngumwira asanti sana. Ona togwe Sakaraja wagwa Kairo thegio muno makeria na kuza kugotwa po Karaja Kairo die shero leteti mathira asanti sana. Nindona ndomereri icio ciothe na ngacia mukira Ngai amurathime. Riu ni atiriri riu ni twaigira itena ringi ria guthina mbere na kurikiria na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani na kumwihoka. Na ni atiriri mahinda maya ria kuri na kwina maundu maingi muno ri mwathani ona tugitura guku muhuro wario na tugika maria mangi mothe ni arabatara twathike ni arabatara tumwathikire ni arabatara tumuigue ni tondu gwathikira mwathani ni gucungagiriria mwerekera mwega. Wathika ugirwo na wirwo ni mundu iko no na wiki ogwo thutha-ini ni ukuona maundu mega ni uguthie na njira njega ni ugukorwo na mwerekera mwega ona wi mwana ni ugukura wega ni ukuona mbere tamaka gwathika ri ona muthungu igaga atiriri obedience gives divine direction. Ngai agoka na akaigirira. Ugithoma Isaia 30 muru na mwari wa ithe witu thiini wa mandiko thome Isaia 30 Isaia 30 tuthi haria mohari wa 21 Isaia chapter 30 verse 21 mandiko maraiga ona momatu maku maiguage mugambo na thutha waku hindi iri gukerura na mwana worio ona kana wa umotho ugikwira atiri ino niyo njiragerayo ati ungiathikira mwathani uigue mugambo wa mwathani mwena worio na umotho kirwogera njira ino niyo iho wathike na wike ogwo ndukora nduguthie uhuru ni tondu kwina uhoro wa gwathika na warikia gwathika na waigua na weka otoria watho uroiga maundu ni magagirira. Rora mundu gwetwo Nuhu waganu wa thino waikiha muno makiria Nuhu akiathwo ni mwathani na akirwo akiathabina na agitaririo ria kumiaka uhoro wa andu kuhonokio na Nuhu athika akigia na mwerekera agikira thabina na family yake na agitobora na agitoria. Ona andu aingi manathikira mugambo wa Ngai na manaigua mugambo wa Ngai. Ona we muru na mwari wa ithe witu ri kururira atiriri wathikira Ngai ni ugiaga na mwerekero ria mwega. Ndoka guguthaitha mwathani arotuteithia twathike mwathani arotuteithia turumirire na twike uria ndaga mwathani aroguteithia uigue mugambo wake na wathike. No kuhota kuwathika atia uguthoma kiugo kia Ngai undu wa mbere tauke utwathoma toro njira ni eno migere rumirira njira no na wathika ni ukugia na maundu mega muno makiria. Na ni maita maingi niki atiriri ona hindi iria mwathani ni araga mundu kiundu mwathani ni araga mundu kiundu itha na kioneki itha ona kiono kamwira atiriri ngwenda wike o no na aria manathika na aria manaigua na aria manarumirira njira iyo na aria mathikagiriria mwathani ni amokagira na njira nene. Ona ni ndakwera Ngai aguteithie gwathika na we utathikaga wathike we wathikaga ukiriririe gwathika ni tondu hau niho kugia na mwerekera waku hau niho guteithikira hau niho kugunikira ati ona ria kwina maundu maingi we wathika na weka toria kwagiriire ona iukanio na makombe ni ikuhorerio thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi arogathwo mwathani in Jesus name. Tukiringithia ruru rwa Hebu niereze kwa sauti ya upore ati ndariria na mugambo muhoreru toria twerwo ni Isaia na kwagira muno makiria. Hebu nieleze kwa sauti ya upole akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile pa mtoto nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa
kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Wananieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Nikurikiria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Oh yes. Nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Ine manati itherũ, asanti sana. Hebu nieleze kwa sauti ya upore mitambo-inĩ ya Inoro thaa 8 yatigia 27 nikurikiria njĩtagwo Vuana wa Inoro. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ honogete Jesũ nĩ mwathani na ngakena mũno. Nĩwe wothe wĩ mitambo-inĩ gĩtoro magogona gaceri gake. Ona Maina wa Garavishtan happy birthday, asanti sana. Ona Ruben yare Mũcoru wĩ Mohoro, Ruben Kĩũria asanti sana. Na Kagiri wa Thogonoi asanti sana. Ukajatania Mũturi ndona andũ mecianyu. Joani Kahu, may God bless you and do you good. Asante sana. Icio ciothe nĩ ngũkinyeria maindo togwĩtwo tania na mũrathimwo mũno nĩ mwathani. Maiko Njogu wa Kĩbĩrĩ gwĩthengio Mũthee Mwangi Njogo wa Icagaciru, Elija Ngari wa kũrĩa Kangemi asanti sana. Na Wandũra wa kũrĩa Kangema, God bless you and do you good. Tũkĩrikĩria na tũgĩtwarana wega. Ona wa Mũtonya wa Aprats asanti sana. Hata hizo pepa nĩ gũkinyeria maindo togwĩtwo tania thengio mũno makĩria. Ona Rachel Jega thengio mũno. Team Blessed and Favored Judy wa Boy, Nancy Muge, Jose Moko, Ino Sera Sera Ng'ang'a, Mũthuri Koigi wa Nduhu,
thekio muno Jeff Muna Promise ndakuona na Rubati Borokerito Maritha Mugatha kwanyu kwerwo atia maundu maikaire atia na kurathi atia na irare wa Mugona mutungatiri Steven Maina wa PC webuye pare Sugar Belt na Vita Mwangi wa Juakari Kitchen Soup Korea Moro James Washira na Bonina wa Regina na Bernard Mwangi ya Mungethota Moyo Tamoro tugatiri Wilson Wango boy PC Mungethota Moyo Taruthu wa Ithero wa Sasumu akina Gofu othe marathi muno makeria na resira wa Mugona shiko ya PCA Mirimani Korea Moro hata wao wabarikiwa na haria hothe uri urathimwo ni Mwathani na Ngai agwike maundu mega na gutongorie na kuroboie na kuhotanire na akuroboie maundu-ini mari mothe. Undu ungi ni ati tugithina mbere na gutura na guikana na tugiturania na andu na maundu uria mekuo tari uguo twetereire budget makeria matiririo ninya na maundu ona muturire na ginya thogora wa muturire na uria ginya biashara irathie na maundu maria mangi maingi mekuo ona mawira mawagi ma kuhinyiririka mirimu ikuo njuragano na mathina mangi maingi makoretwo kuo na muturire ugakirigithia na gukarigania atia na gukariga guguikara atia na guguthia atia na tugwika atia na tukurora nako negwenda gukwira undu uyu gatagati-ini kaiukanio iria ciekuo gatagati-ini ka mathina mari uragerera ni wega gucokagia ngatho maundu-ini mari mothe ni tondu wi muoyo wi millionaire ihinda riothe undu wothe no wikike na nikio Paulo andikiirie Thesalonike marua ma mbere murango wa 5 muhari wa 18 akimera ciugo ici 1 Thessalonians chapter number 5 verse 18 maundu-ini mothe ri noigwa ndaroiga undu umwe aroiga maundu-ini mothe ri na githugu igite in all things maundu-ini mothe ri cokageriai Ngai ngatho ati maundu-ini mari mothe gwe kwega na gutari kuru gwe kurito gwe kiha kwina maithori kwina thina kwina wagi ona riria gwe kwega ona riria maundu marathie wega tucokagerie Ngai ngatho ni tondu ha uhoro wanyu ri oguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu atirire muru na mwari wa ithe witu yohoro wa gucokia ngatho ni kuri umithio gucokia ngatho hari mutumia wiho wagereire mathina maingi muno akigera ruo na kinyamarika na akiona thina na muturire-ini wake akiritoherwa muno yakarora ciana mirimu ndwari kuhinyiririka kuhatiririka kurwo ni hinya ona ningi gukorwo mawira o habi uyu akandikwo agabutwo mucio karituha no akigia no horo wa gukinya handu akimenya thiri na kiuga atiriri no maundu-ini mari mothe we arutaga wira wa ni ngatho ndiracokeria Ngai ni ngatho ndiracokeria Ngai ngatho ni thengio Ngai ni ugima wa mwiri ni thengio Ngai ni family na andu aingĩ mamurigicĩirie makiona mutumia ona riri aragiona gwikuritu no riri arahumbwo ni Mwathani onao makimutugia ndoka gukwira atiriri ona kaundu kanini wahotana cokia ngatho ona wahota gwikira irio kanua cokia ngatho kunyua ma cokia ngatho o kaundu kanini ikinya-ini ni wakinyukia muturire-ini waku ri ohotani cokagia ngatho na ni undu wa tundu tunini ona tundu tunene no keraga Ngai ni thengio na gatagati-ini ka maundu ona ria marituhite na kururite ri gia na roho wa gucokagia ngatho tuika mundu wa gwiraga Ngai ni wega maundu-ini mari ni wega Ngai na ni urionaga wega no tugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru emeni mutungatiria ni wa Kamau haha wa family hope kuria Kiambu town njiraga Jehova ni wega shesheni hakuhe nawe Mega
arwale morwaru Jesu ni aririe na rutu ake akimera ndwariti yage kuo ni akugacithia mwathani nyamukire maria maroka memorwona kana memegania gikorwo maroka nigetha Ngai bara rioreke moke Oire niende na ruo rwa mwiri uyu taturaga na ndianona Ngai andiganĩirie no mugambo wake no uyu nyamũkĩre marĩa maroka memorwona kana memegania gĩkorwo maroka nĩgetha Ngai bara rioreke moke Gocoke ya mwathani ngatho nĩ kũrĩa guothe andutĩte mĩkuri nĩona mĩambato irĩ ndona andiganĩirie nyamũkĩre marĩa maroka memorwona kana memegania gĩkorwo maroka nĩgetha Ngai bara rioreke moke nyamũkĩre marĩa maroka memorwona kana memegania gĩkorwo maroka nĩgetha Ngai bara rioreke moke njeraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa me mothe aikorwo maroka nĩguo Ngai ambarario reke moke matinandu na maita-inĩ ndakuona ona Arĩsi Mũthoni ona Zavashino me ona Jessica Wairimu asante sana ona John Kĩhiti thengio mũno makĩria ona Martin Kaukaman wa kũrĩa Nyahururu thengio mũno Lilian Basha asante sana ona Joanishi Kegwa mamake Taraji asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa kanitha wa kũrikĩria mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ona tũkĩhoka Mwathani na tũgĩtĩkia Mwathani ona Tezrecha Mũrũngano wa Gĩcu wa Kavio ndamuona inyuothe thengio mũno makĩria ona wa Marĩ wa kũrĩa iria-inĩ Kagarari thengio mũno makĩria Natania nĩngũgĩthiĩ kũmwĩra happy birthday asante sana na ngũmona ũgocicokerere Mwathani na twĩhoke Mwathani atĩ nĩegũtũrũmbũiya ona Shiro wazima mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani maida maya maritũ mũtigĩtwo nĩ your mom Elizabeth wa Njogu Kagwa-inĩ kana nyina wa Kanyora na akahurũkio mũthenya wa rũciũ ogona rĩa mahoya nĩ kũrĩa PCA Mũthũa-inĩ acoke athikwo hau hakuhĩ na kanitha na rohurũka ũhoro Elizabeth wa Njogu Kagwa-inĩ kana nyina wa Kanyora kana nyina wa Shiro wazima ona rĩa angĩ mũragera maũritũ mĩthamo andũ thengio mũno makĩria nĩ ndakuona God bless you and do you good na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani asante sana ona John wa Kahedimeni thengio mũno makĩria ona Nyambura my cousin etagwo Nyambura wa mama Kamau kana wa Maina asante sana Ginyoko this is my Kuzoza lovely daughter thank you and God bless you na gwĩke maũndũ mega asante sana na mama Kamau akĩgeithia kĩarĩ kũrĩa Kangĩma na mama Irũngũ wote brother John Masharia asante sana kajira rũciũ itura ndonyoroisha kwena olomora niguo mũkaurũkio ya sister in law Patricia wa Ngoidegwa kana nyina wa Mũringi poreni sana tena sana tuthiĩte wega na mbere na kũrikĩria Shesheni hakuhĩ nawe rĩu na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ atĩ kwĩ maũndũ mokaga magatũritũhĩra magatũgĩtĩra hinya tũkarigwo tũkũrora nakũ ona tũkaina rwĩmbo ngũrora nakũ nĩ rũrundire no karigwo kũrĩra kũ no kwĩhitha kũ na gũgũikara atĩa
ayaya na mathina magoka maingĩ na maritũ maingĩ no karigwo kwambĩrĩria kũ no nĩ ngwenda gũkwĩra mathĩna na mathĩngĩthĩ na ihukanio cia mũtũrĩre Mwathani Jesu nowe ũngĩhota gũcihoreria nowe ũngĩhota kũrũgamia nowe ũngĩhota kũhorerio na makũmbĩ ma mũtũrĩre na maũndũ marĩa mekuo no kĩamagarũre na magĩrĩre na mũtũrĩre wagĩre na kũgĩa na thayũ na kũhorere na kũgĩa na ũtorania na tũgĩe na hinya na tũtorie na tũtobore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ kũrikana arutwo a Jesu ũgĩthoma thĩinĩ wa Mariko 4 mũhari wa 35 gũthiĩ na mbere nginya 41 nĩ ũkora hĩndĩ ya Jesu maĩ na arutwo ake na ũgĩthiĩ harĩa mũhari wa 39 Jesu agĩũkĩra agĩkania rũhuho akĩra iria atĩrĩ kira ũhorere Jesu na nĩ arutwo mamwĩre nĩ megũthira na Jesu agĩũkĩra akĩkania ona rĩu twĩte Mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ ere maũndũ maya maratũtanga na maratũthĩnia na mĩgambo ĩratũhera tũtigũtoria tũtigũtobora mĩgambo ĩratwĩra maũndũ maitũ matigwagĩra nĩ tũgũbutwo manga nĩ gũgũka atĩa kirai mũhorere tũmĩre ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Jesu aria kiugo kĩmwe gĩkahotana atĩ nĩ warũire bara yarĩ nene athamaki othe magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũnene ũkĩrĩte waku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ tondũ Mwathani nowe ũngĩhota gũtũhoreria makũmbĩ ndiũĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũragerera ĩta Mwathani Jesu ĩta Mwathani Jesu ũka Jesu kanĩ ngwetereire ũko mũthĩ ũyũ kirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũri ena thayũ nĩguo baba ĩndori mothe mathĩ marĩa mothe megũka ĩta Jesu maũndũ-inĩ maku mothe ma mũtũrĩre ĩta Mwathani wĩhoke hinya wake na nĩ egũkũhotanĩra ona wambie kũina rũrĩa rwa John Ndisho nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndarĩ thome atoĩ ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ ithe wa gĩtema Ngai ndarĩ iganĩirwo nĩwe iwe ta Mwathani tu ũkamwĩra oke akũrũmbũirie maũndũ maku na nĩ ahoreragia makũmbĩ mothe na gũtimakanagia na gũtikũmakania na gũtiramakania ĩni nĩ tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa ũhoreragia makũmbĩ. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit, amen. Makũmbĩ uonene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesu mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria nguho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgwĩcimburicĩirie nawona kwahotwo rĩnya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ
ona makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ mũciĩ gwa Tubinotada. Ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe mũhoreria wa makũmbĩ arahũka ũhorerie huho na makũmbĩ ici tũrigicĩirie naguo nĩguo nani ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩ ndona Priscilla Irojo arĩ kũrĩa US akĩnjĩra bamĩrĩ yake mekĩna ngovu na rũirũ Ngai amahe thayũ na ũgima wa mwĩrĩ ona arĩa angĩ othe maragerera moritũ matiganĩte Ngai amũririkane na mwĩke maũndũ mega magĩthaiga wĩrũ Ngai thank you. Asante sana na nĩngwĩra tani happy birthday ona mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wĩ kũrĩa wa Rũkũmĩrĩ iri wa Kiveni ndakuona. Asante sana mbarikiwe nyinyi wote and God do you good. Rĩrĩa rĩu ngũhoere ona ndona itanahoya Mr. CP Mwangi arajĩra nyũmĩrĩrie famĩlĩ ya Stephen Kahugu Kĩnyanjui nĩ mũrata wake wa hakuhĩ ahurũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa thibitarĩ wa Aga Khan no imĩte Gĩthũngũri kwa mbarĩ ya Igi na kũrĩ famĩlĩ yothe ya Stephen Kahugu Kĩnyanjui kũrĩa Gĩthũngũri kwa mbarĩ ya Igi mũgĩe na thayũ ndĩro ndĩmũmĩrĩrie nĩ mũrata wanyu mũthuri ũgwĩtwo Mr. CP Mwangi. Sami Mahehe thengio ũrathimwo nĩ mwathani ona Baba Jao ona guka PC ndereba Embasava reke ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi na mũigua tũgũgũtĩa nĩ muoyo kuona ũmũthĩ gũkorwo twĩho ona gũtwana na ithuĩ tũhere na tumbũre mehia maitũ na twĩrekererie na kũrĩwe tũkwĩhokere mĩtũrĩre itũ mwathani tũnyite na guoko gwaku kwĩhinya na rwe mbara citũ ciothe mwathani mũigua tha na mũtugi tũteithie gwathĩkana nĩgetha tuonererie njĩra ona kũhota gũcokagia ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe na mũno makĩria tũgwĩte na nĩkĩo tũragwĩta mũtũrĩre-inĩ witũ na mathĩna-inĩ maitũ
nĩ tondũ we no gũtũhoreria makũmbĩ rĩu arĩa arwaru mahonie arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩ ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ mawĩra magĩre biacara ciagĩre mũtũrĩre wagĩre mĩciĩ yagĩre ihiko ciagĩre na arĩa single rĩu kwĩna njũragano nyingĩ Mwathani tũririkane no ririkane andũ aku twahoya thayũ kũrĩ andũ aku othe tukiumana tukihunduka twe moko-inĩ maku arĩa menja wa bũrũri maririkane kanitha waku na ndungata ciaku honokia na matahonokete na manokete matũrie kĩonoko bũrũri witũ ririkane ũtwetereire budget Mwathani tũiguĩre tha no tũrũmbũiye tũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba no gũtũririkana nacio ona arutwo nĩ ũkũmaririkana rĩu ona mathi na mbere na mathomo na angĩ me mĩciĩ kumana na mĩgomo nĩ ũkwĩhonania ona arutani na aciari na areri Mwathani rĩu twĩ moko-inĩ maku ũrathime ona inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa tũgũbataire hamwe na macio makũmbĩ mangĩ mothe ma mũtũrĩre na maũndũ marĩa matũritũhĩire twamarehe harĩ we tũteithie no tũrũmbũiye tũiguĩre tha no tũmenyere no tũkinyerie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 ke twambe tũkĩre tũcangarare na Ngoiri Blessed etagwo Ngoiri Blessed rwĩmbo rwĩtagwo ũkĩra ũcangarare onawe rĩu ũrocangarara warahũke ũcangarare ũtorio tobore makũmbĩ mothe ma mũtũrĩre marĩa marakũgĩtĩra hinya wehererio nĩ Mwathani rĩu nakuo guoko-inĩ kũu kwa Ngai nĩkuo ngũgũtigana kuo na nĩgetha kũgĩa igũrũ rĩaku na nĩgetha maũndũ maku mothe makoragwo me marũmbũiye na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani ona ũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikare nawe kĩgĩe nawe kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya wĩ rũgendo-inĩ wĩ wĩra-inĩ wĩ kanitha-inĩ wĩ bũrũri-inĩ wĩ nja wa bũrũri maũndũ-inĩ maku mothe na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene amen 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 na nĩ ndagĩkena nĩ gũikarania nawe Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega agomane na mabataro maku niĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Fidelis Wang'ang'ani okorwo agĩũka haha ikĩhanda thaa 8 na nĩgetha twamere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na arĩkania namo nake Jomo wa Nyathira nĩ ũkorwo akinya gũkũ karibu sana. Hi Dugata. I'm fine and good. Baba Tania. I'm fine. Happy birthday to Tania. Thank you. Yerokora akĩendagwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ona andũ. Asante. Mwana mwathĩki. Amina. Wa gũtĩa aciari. Nĩguo. Na gũtĩa andũ arĩa othe marĩ kuruhanaga nao. Nĩguo. Mwana ũcio rĩ aikũrũkĩrwo nĩ kĩrathimo. Amina. Akinya mĩaka nĩ adult. Adult. Wow. Rĩu mũndũ wĩ campus ti adult. Acio nĩ adult. Nĩ adult. Na Ngai amwe amũtongoragie kũrĩa guothe arĩthiaga. Amina. Na nginya cia magũrũ make. Amina. Rĩu rĩ. Yes. Nĩ ndoka nĩgetha njihũri kora kenda kũnjitia kĩndũ. Eni no mũthĩ nĩ ũrehe. Bathi ndete. Asa ithe ndũretua mama wa ciana ciothe cia andũ gũkũ kwa Inoro. Ndirĩ mama wa. Asa reka nyamũ. Ndirĩ mama wa Tania. Nĩ mũthenya waku na no ũrĩkinya. Ndirĩ mama wa Tania. Asa no ũrĩkinya. No ũrĩkinya. Ona tũtirakwenda by the way family-inĩ. Nĩ cio ũkũ nĩ wĩra. Hera baya Tania nĩ mwĩkĩrĩre. Nĩ ũnengere. Ona colleagues. Ũcio rĩ rĩu no ũngĩratwĩtĩra bash kũrĩ erĩ ona athiĩ atwambie tunenda kũndũnjũ wapi ona rĩu werĩ rĩu weherere rĩu mũnyithania na Nyathira tondũ nĩ adoti matindĩkane na niĩ tũthiĩ gĩtindo-inĩ gĩa kũrũ
Nithie tukarunge cia bururi na budget. Na budget. Na madojo. Niguo. Ora meko dojo. Madojo. Na Ngai agitira ciana citu. Amen. Tugata tondu kuna maundu maingi muno ne mona egukinya gikiro kiu. Iriguo. Bururi uyu kana thino ina magugaruruku maingi muno. Yes. Maingi. Ko rotongi kaithi no kurangira ciana citu hari mwathani. Kamatigira Ngai. Amen. Karagia cigo njega cimegi. Niguo. Tondu rurimi ri ndukijira ni rui. Kurathima na kuruma. Ni kurathima na kuruma. Oh yes. Ni kutoka manathagira maundu mega. Akiri niguo. Riu ngetherie tania muno. Nigumungeithia. Umwire we keki no aneane rucio. Tondu rucio nduri guku. Ayo wikuo rucio ni Friday. Undeanere ga keki. Ureherwo we? Ndeherwo keki. Tondu nyino muguthi kurira muciiri. Input yaku hau niki? To ukiria na kugikaria cigo cia kirathimo. We to kuona. Aiko ndatiga mama wa ciana guku coke tuge ni ngomura mururi. Ngide mama wa mundu. Thank you. Show jaga asante sana. Asante. Karibu sana na tena. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 8 tukwambĩrĩria na ciĩgiĩ gũthomwo kwa bajeti na minista wa kĩgĩna John Mbadi. Mahinda-inĩ maya nĩ hĩndĩ aracomoka kuma wobici-inĩ ciake cia ministry ya kĩgĩna kũrĩa aumagarĩtio nĩ maobitha angĩ thĩinĩ wa ministry-inĩ ĩyo marorete kwambĩrĩria thabarĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge na kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩtemania mahũthĩro ma mbeca cia mwaka mwerũ wa kĩgĩna wa 2026 2027 mĩarahũko ya ũmũthĩ. Ndagĩka nini hĩtũku nĩ tuona Mbadi agĩcomoka kuma wobici ĩyo akuĩte mũhuko ũrĩa minista magĩkuaga rĩrĩa marathiĩ gũthoma bajeti, na twakĩmuona aumagarĩtio nĩ maobitha ngũrani arĩ hamwe nao mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna Dr. Chris Kiptoo. Nĩ tuona ona governor wa bengi nene ya CBK Kamau Thuge, na nĩ tuona maobitha angĩ ta Adan Mohamed ũrĩa wĩrĩga gũkĩamũrwo gũtuĩka Commissioner General thĩinĩ wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA. Na maobitha aya mahinda-inĩ maya nĩguo marambia thabarĩ makorwo magethio kahora nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kũrĩa agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩgĩtemania mendekithia ma bajeti ya mwaka mwerũ ma kĩgĩna marĩa nĩ ma mũigana wa ciringi tiririoni 4 na bilioni 800, bajeti ĩrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩtemania kwambĩrĩria thaa 9 cia mĩaraho. Na kuo matũra-inĩ a Kenya no magĩthiĩte na mbere na kũheana matanya na maoni mao mbere ya minista Mbadi agĩthomete mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ tũraingĩra wa kĩgĩna. Reke tũthiĩ mweko ĩmwe nginya mwena wa Mũrang'a tuigue matanya maikari a kũu tũkĩnyitanĩra na Victor Kinuthia. Tutirĩ na mwĩhoko na bajeti ĩrĩa ĩho, na mwĩhoko witũ nĩ wakuire. Tũrona thirikari ĩno President Ruto taro ũtũhinyĩrĩra gũtũhinyĩrĩria, na matanya makwa hihi nĩ tũreciragĩria hihi no magũithie thogora wa maguta, thogora wa indo ingĩ commodities ingĩ mwana nĩ wa kawaida hũthagĩra, no kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte ndĩrona twĩna mwĩhoko mũnene na bajeti ĩrĩa ĩrathomwo mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ tũĩ atĩ maguta nĩ merega kuongererwo, ndina mwĩhoko maguta nĩ makũgũithio atĩ ũmũthĩ. Maguta mongererwo, indo ciothe ciothe ciongereirwo, thogora wa irio, thogora wa transport, thogora wa maũndũ macio mangĩ mothe mathiaga mongereirwo.
koguo rĩu mwĩhoko witũ nĩ thirikari ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa andũ a Kenya, ĩthikĩrĩrie kĩrĩro kĩa Wanjikũ, ona budget ĩthometwo mũthĩ, bamenye ũrĩa magũthiĩ na mbere na kũgũithia indo, bamenye ũrĩa magũthiĩ na mbere na gũcinyihanyihia State House. O gũkĩire kwĩna delegation ya State House makainũka mũna ngiri 10,000. O gũkĩire kwĩna delegation State House makaigana na ngiri 2020. Acio nĩo maratũma nginya ithuĩ twage mbeca, nĩo maratũma macukuru mage capitation, nĩo matũmaga mathibitarĩ magwe, nĩo matũmaga maũndũ marĩa mothe mabatiĩ gũkorwo magĩkorwo nĩ thirikari makaga kũrutĩka. Nĩ tondũ wa president gũkorwo akĩ-overspend mbeca cia thirikari. Ũndũ ũrĩa tũra-expect thirikari, budget ĩno yokĩte ya 4.1 trillion, tũra-expect maũndũ megiĩ gĩthomo, ĩborece maũhoro ma gĩthomo, tondũ gĩthomo nĩ gĩkoretwo kĩ very inconsiderable rĩrĩa marathondeka maũhoro ma budget na ũhoro wa health mũno mekĩre tondũ wathi mathibitarĩ-inĩ gũtirĩ ndawa, maũndũ macio nĩmo tũrakorwo tũkĩ-expect thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩra kipaumbele. Kũu nĩ Murang'a na kuo ona Kajiado mũingĩ wa tauni ya Gĩtengera no ũkĩheanĩte mawoni mao arĩa maranĩirie na metha itũ ya mohoro makĩorota wĩitangi mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana thirikari-inĩ, makauga kũu nĩkuo magoti maingĩ makoragwo makĩũrĩra. Reke tũmathikĩrĩrie. Niĩ kwa ndirona mwananchi wa kawaida rĩ hatirĩ handũ angĩteithĩka, no kũhinyĩrĩrio. Na nĩho njugaga atĩrĩ tiga Ngai okire haha ithuĩ atũteithie rĩ, acio othe marathoma na arĩa mabangĩte nĩ akũhinya mwananchi, na ndarĩ handũ mwananchi etereire agateithĩka. Nĩ harĩa arenda gũkamwo nginya agwĩte akue biũ. Koguo no Ngai okire atũteithie, hatirĩ handũ tũngĩteithĩka. Ona mathoma tũtimĩetereire tondũ tũramenya hatirĩ baida. Koguo ona mende gũthoma tũtiramĩenda. Na korwo twaikara ũguo tũrĩ tũmĩrĩre nginya 27 nĩguo wega. Ngai atũhotanĩre tondũ no ũgũtũrũĩra bara ĩno. Kũrĩa guothe maracera nĩ mbia citũ marahũthĩra tũhũ kwananga nĩgetha matũhinyĩrĩrie tu. Koguo rĩ twĩyũmĩrĩrie ũguo tũrĩ ona Ngai no aratũteithia tukona gĩa kũrĩa. Wabunge ma senators kulingana vile wanatumia pesa, sioni mwangaza wote kwa hii Kenya yetu. Kama pesa zinatumika vile zinatumika, ni Mungu atusaidie. Wache isomwe, but sisi wananchi itafaa tushikane. Tushikane tukue kitu kimoja kwa sababu time is coming. Tutakuwa kitu kimoja hata watu serikali yenyewe itashangaa kwa sababu sasa kila mtu anaumia. Hakuna maendeleo tunaona. Ucio nĩ mũingĩ wa Gĩtengera. Ririkana tũgũnda kũmenyithia nĩ atĩ Minister Badi nĩ hĩndĩ akorwo agĩgĩkũra kuma ofici-inĩ yake aumagarĩtio nĩ maobitha angĩ anene thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna na makĩambĩrĩria thabarĩ ya kwerekera gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kũrĩa arĩ kuo egũkorwo agĩthoma ndũmĩrĩri yake ya gũtarĩria ũrĩa thirikari gũkorwo ĩgĩkinyanĩria matanya ma mahũthĩro mayo ma mwaka mwerũ wa kĩgĩna. Tũkĩamba gũtigana na icio rĩu nĩ atĩ kaunti ya Nairobi, Naikuru na Mombasa ithiĩte na mbere kwandĩkithia namba nene ya bamĩrĩ iria ciũrũraga mataũni-inĩ. Nĩ kũringana na riboti ĩrekereirio na taũni ici ikĩandĩkithagia kuongerereka gwa bamĩrĩ ici guothe bũrũri-inĩ, mũigana ũyũ no ũcokete thĩ kũrĩa rĩu thirikari ĩrarĩra mĩtaratara ya kũhe ũikaro bamĩrĩ ici. Anigi wa Nyamũ agĩtarĩria. Riboti ĩno ĩrĩa ĩrekereirio mwena wa Naivasha yonanĩtie kaunti ya Nairobi ĩrĩ na bamĩrĩ 4,690, Naikuru ĩna bamĩrĩ 1,546, Mombasa 1,428, kaunti ya Kiambu 1,370, kũrĩa kaunti ya Nyandarua, Lamu na Tana River ciandĩkithĩtie namba ya thĩ harĩ bamĩrĩ ici cia kũrũra mataũni-inĩ. Minista wa mĩikarĩre, ũtungata wa ciana, ũndũ ũmwe na gender, Hannah Wendot akiuga thirikari nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya gũthengia bamĩrĩ ici mataũni-inĩ na kuga aingĩ ao marĩ na wendo wa kuma mabarabara-inĩ na gũthiĩ kũndũ mangĩta mĩciĩ. The report demonstrates that most street connected persons are willing to leave the street if provided with viable and available alternatives. This finding gives us hope and reaffirms that transformation is possible when the right support systems are put in place. The government remains fully committed to implementing comprehensive interventions guided by the 4 R's and a P framework, which is rescue, rehabilitation, reintegration,
and prevention. Ihinda-inĩ rĩu nĩ akũmithĩtie gĩko kĩa ngero cia gũcina macukuru iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere, akĩũria aciari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki harĩ ũreri-inĩ wa ciana. We are in a society where we have children who don't have a heart of another child. I was in Utumishi. I was not thinking those children are the ones who caused it. Therefore, as a society, we must tell ourselves, where did the rain start beating us? Mary Wambui, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na mĩbango na mĩtaratara ya kũramata bamĩrĩ iria cikaraga mataũni-inĩ, augĩte nĩ mararanĩria na thirikari kuona ũrĩa mangĩongererwo kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria kũrũmbũiya na kũramata bamĩrĩ ici. Let us work as one team. We know we have got a little money, but Madam CS, because you are here, you are going to go to the cabinet and the boss and tell him to add us little money so we can help those people. Riboti ĩrĩa rugũrĩtio nĩ yaginyagia mwaka wa 2025 na mĩhang'o ya kũhang'ĩra bamĩrĩ ici yambĩrĩirie mwaka wa 2003. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩa mbere tũkĩihũria, nĩ tũihũrie Jomo wa Nyathira. Kũihũria nĩ kũihũria, kũihũria. Mweri nĩ wa mũgira njara na ithuĩta Nice Choice Animal Feed. Athondeki a irio cia mahiũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Rĩu nĩ tũkũgeneire we mũikari wa Nyandarua County, tũkũreheire irio citũ na iheo mama, na tũkũgeneire ta oro mũthenya wa Tuesday tucemanie Mairo-inya, naguo mũthenya wa Wednesday Olkalao na Engineer, Thursday tucemanie Wanjohi, mũthenya wa Friday Nyahururu, Saturday tugacemania Olkalao, naguo mũthenya wa Sunday na Engineer na Wanjohi. Mũrĩmi wa mahiũ wagũra irio cia Nice Choice Animal Feed tugakumagana na mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ tucemanie Nice Choice Animal Feed, thiri yaku we mũrĩmi, maũndũ-inĩ mothe siri ni Nice, kosa uchekwe. Rĩrĩa waga mbeca cia kuongerera stoko, customer aku nĩ gũthama mathamaga, nayo biacara ĩgathiĩ kahora. Wĩ mũrĩmi, stockist wa bataraitha, irio cia mahiũ, mbegũ cia kũhanda, ona kana aggregator, na nĩ ũrenda mbeca cia gũkinyanĩria kĩroto kana kĩoneki gĩaku, na wĩ gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya Avenues, marĩ na ũhoro mwega kũrĩ we. Amũrũ nĩ marakũhe ngombo cia kuma ciringi 200,000 o nginyagia ciringi 500,000. Nĩ ũkanyitanĩra na mwarimũ mũcio Jumamothi ĩno tabarĩra-inĩ ya Hagaria Saturday Edition, arĩ na ataaramu kuma Avenues agũtarĩria ũrĩa ũngĩteithĩka na ngombo na ũkũrie biacara yaku. Arĩa ndĩreheire wĩra hwaĩ ati ũmũthĩ nĩ Thank you so much, asante sana gatho cia mwanya kuri we muthikiria Inooro FM. Thank you gakunyita ugeni gukorwo ati nitute matua maku magoro tukihuria ati nie nawe. Asanta wega undu ucio ndio gatori undu wa kawaida ni undu wa gukenererwo na ngiri na gedia kwa muthenya wa muthi. How are you doing? Mkofiti tena sana umuthi turathie nayo naye tondu twarora kuria bunge tuko tugithomerwo budget tuko tukinyitana na mugeni witu ndagika oro nyinyi peke yake horia tukuhotithio o thutha ucio turuge kuria bunge tuge budget ya 4 trillion githomo. Rwendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. Fanikisha. Yatiriri watu akuria ngimari wethaga ki nie njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukuro. Tareke nguhe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inooro FM. Mũndũ wakwa ĩnĩ wĩiguĩte ici hihi atĩ rĩu cheza nĩ thamĩte rĩu kodi ya kũhotana nĩ *779#.
Uhoro wa smartphone, airtime, ona kana bundles, riu to nginya urahura star 779 hash, ugacagura option 2 na kiugo inoro na game ikambiriria. Ukigerera beti cia mubira, AI ya cheza riu niyo iragucagurira. We kiri ureka no gweterera kuhotana. Na umapilot a cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura star 779 hash o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria. Yuthi giki gitigathako